Kamiti ya mwanya ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ikuũ cia Shakahola nĩ yambĩrĩirie cikaro ciayo ũmũthĩ, na mũnene wa watho Justin MUTURI nĩ ekinyirie nĩguo kũheana ũtheri wĩgiĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũnyabara makanitha marĩa mandĩkithio nĩ wabici yake. Thank you very much. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ MUTURI kũgerera mwandĩkithia watho Thaite Jane Joram nĩ ahithũririe atĩ rĩu arũgamĩrĩri rĩa kanitha wa New Life Center rungu rwa mũhunjia Paul MACKENZIE na kanitha wa Good News International rungu rwa EZEKIEL ODERO nĩ mandĩkĩirwo notithi ya kũhingĩrwo makanitha angĩkorwo matikuhota kũheana itũmi njiganu cia kũgirĩrĩria kũhingwo. So we've sent them a cancellation notice. It's usually a 30 days notice to show cause why the society should not be registered. It appears to me, Chair, that this was just a reactive move. The office of the registrar could only act upon finding reports coming up, and of course this has been a matter of public notoriety. MUTURI nĩ uma na ihinda iritũ gũtarĩria senators kĩrĩa gĩtũmĩte kanitha wa ODERO gũkorwo ũtatacũkĩirio ikinya thutha wa ũhoro kũhithũka atĩ ODERO ndakoretwo agĩcokia riboti ya kuonania nĩ arĩhaga igoti kuma rĩrĩa kanitha wandĩkithirio mwaka wa 2012. Haven't complied with the requirements of the Societies Act. No returns have been filed. Nĩ kũgĩire na ciũria cia watho ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka kũnyabara makanitha na nyũmba ingĩ cia ihoero gũkũ bũrũri-inĩ. MUTURI o rĩngĩ akĩendwo gũtarĩria wĩgiĩ thirikari kũhingũra mweke wa gũthiĩ na mbere na kwandĩkithia makanitha merũ mwaka mũthiru, ona thengia wa gũkorwo wandĩkithio ũyũ wahingĩtwo mwaka wa 2014 nĩ ũndũ wa mamwe ma makanitha gũkorwo makĩhunjia mahunjio mekagĩrĩrwo nganja. The moratorium was announced in the year 2014. What was the reasoning behind that moratorium? It was a decision by the government implemented by the office of the Attorney General through the Registrar of Societies to stop any further registration of religious organizations. Ona kũhana ũguo gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩonekanire gũikanĩria njorotano ya nũ ũbatiĩ gũkua ũigĩrĩrĩki ũyũ. MUTURI akiuga atĩ mbunge ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũthondeka mawatho ma kũnyabara marĩa mekagwo makanitha-inĩ, na senators makĩonekana gũcokia mũrigo wa kũnyabara makanitha kũrĩ wabici ya MUTURI. How do you keep stakeholders accountable for whom you have given the benefit of registration? If there was some element of robustness in regulation, one would have been able much earlier to detect some of the underhand activities that bodies that have been registered have been engaged in. Kamiti ĩno ĩrĩ na ihinda rĩa thikũ 90 kwaranĩria na anyiti itemi matiganĩte na gũcoka kũharĩrĩria riboti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.